Ngatho cia mwanya umuthi twitura-ini ria Tumaini na otoria kuona migunda guku nirikitie kuharirio no muingi nduri na matanya ma ati mbura ino yahota gukorwo igithii na mbere uria kwagirire no ngorwo nginyitanira na amwe a ikaria guku nigetha tukiigua hihi matanya mao megemainie na urimi na kimera giki kia mwaka uyu gigukorwo kihana atia. Hamaritwa ni Jesse Wachira Mwema kuma guku itura ria Tumaini ni Kajure Ridge kana Kajure Ward Mirangi-ini. Mahinda-ini maya nimo mahinda maria turoete kuhaririria migunda. Tariu ungirora mwena uyu ni tuhaririirie migunda no ni hari undu umwe turatukanirwo tondu nao andu a weather focus matituheaga the actual time kana magitwira the actual ihinda riria riagiriire ni tondu tariu mbura ni yurite muno makiria na nginyagia tugatukanirwo kana ni mbura nene kana ni mbura nini no tugakiuga ati tutikureka mbura ino yurire thi. Undu ungi ndingenda kuga ni ati county government ni uke na program ya kumenyaga na uria riera rikaire na nigetha makahotaga gutuhe mwerekera na mbegu iria ciagiriire. Ihinda-ini ria muico ni turonire uria kurendire kugia na kiangazi koguo ni ngiuria andu matikae gwitikira mbura ino yurire thi oro uguo. Thengio muno. Njitagwo Joeli na ndi muikari wa itura riri ria Tumaini na ungirora migunda ni tuhaririirie wega ni tondu wa mbura. Ihoya riakwa ni tutigetikire mbura ino ituike ati ni kurira thi o mundu ni agerie muno muno no kono ibutire mwe kana ni nuthu eka kana no hari arahanda etikire kuhanda mbegu na hande mbegu thuranire. Undu ucio ungi ni ati fertilizer korwo twarorerwo tutikahande o uguo tutakurora fertilizer ni iriku na tungithimirwo tiri uhoro ucio ni ungikorwo wi mwega nigetha tugakimenya ni mbeu iriku tukuhanda. Ndumiriri ya muico ni kuri akomborithia migunda nao ni matige kuhatiriria muno akomboria migunda tondu mundu ringi arakombora o riri athondeka mugunda na wagira ri agatunywo ona utoimite kindu. Mahei mahinda mega nigetha mundu agakuhorerio mugunda akuhoreria ukamutunya. Na ningetwo Rifa wa Muthoni kuma wodi ino ya Kajwire na otoguo muno na migunda itu ni tuhaririirie migunda twi tayari makiria kiria hari ni ati ni tukoretwo tukiri na heo tukarigwo mweri wa iri twamenyete mbura iria yuraga ni iria twagitaga maguna ng'ombe na iwe ingi yatwikaga ya muringo ya kiringaga kuma mweri 20 mweri wa 3 iyo ni twahandagira no ru mbura no tone kiurite na kaura na riti nene muno ni turona hatiri undu ungi no tuhandire migunda itu tukimihaririirie ni urona nigetha tukorwo tukibanga na mwaka uyu tutigacererwo ana mbura inene uguo. Asante. Ucio niguo ukiri uge wa aikaria guku itura-ini ria Tumaini na nendete tugukorwo tukirumirira kuona ati mbura matura-ini maingi ni thiete na mbere kuringa no aingi matiramenya kana hihi ino ni mbura ya gukorwo ikihandirwo irio. No gwa kahinda gaka ngucokerie Moro studio kuma guku kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure.